Yes, ngatho cia mwanya mũno heroria itwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩoka twĩngetha tũkĩarie maũndũ merĩ matatũ marĩa marakorwo makĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kumĩte na ndereti hiũ mũno mũno makĩria ya mũndũ ũgwĩtwo Brian Chira. Ona gũtuĩka nĩ akĩhurũkire rĩ, bado a Kenya kwĩna amwe makwĩconete gĩkuũ kĩa Brian Chira na makauga atĩ Brian Chira ndakuire na mũtino wa bara. Brian Chira nĩ rithathi akorirwo akĩhũrwo. Na mbica icio cigakorwo cigĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũno mũno mũno. Angĩkorwo ndũcionete ma ona ndũkende gũciona tondũ ti mbica njega ona hanini cia kuona mwana ũcio ũrĩa ahana. Tondũ tũngĩtua kũrora igũrũ rĩgiĩ mbica ĩyo, mbica ya mbere, hena mbica ya mbere Akenya matũmĩirwo. Mbica ya mbere ĩrĩa yonanagia gũtũ gũkũ kwa Brian Chira already gũtirĩ ho na kĩongo nĩ gĩatũku kidogo. No hena mbica ingĩ cikoretwo cikĩrekererio he page ĩretwo ya Prince Mwiti. Mbica njũru mũno mũno makĩria. Ironania ũrĩa Brian Chira mũtwe wake hanaga. No no ngũtarĩrie hanini ũrĩa mũtwe ũcio ũrahanaga. Mũtwe ũcio haha ũguo hararĩ hamondeku biũ. Hakamondeka ũndũ haha ũguo ũrona haha kĩongo hagakunũka. Hagakunũka ũguo hakagĩa irima. Na gũkũ ũguo kwĩna ndikĩũĩ kana nĩ tombo ũrakiumaga. Ĩyo nĩyo mbica ya mbere. Mbica ya kerĩ nayo, ngwĩciria mũndũ ũcio wahũraga mbica amũhũragĩra kũrĩa mwena wa mocarĩ. Ndikwĩragwo ta nĩ mocarĩ ĩrĩkũ, no Brian Chira atwarĩtwo mocarĩ igĩrĩ tu peke yake. Atwarĩtwo kũrĩa mocarĩ ya City Mortuary na agatwarwo mocarĩ ya KU Referral. Koguo mbica icio igĩrĩ either ciumĩte KU Referral kana cikauma City Mortuary. No tondũ ũngĩrora mbica ĩno nĩ ũrona nĩ mbica fresh. Koguo hena ũhotekeku mũno makĩria atĩ mbica ici cia mbere ciumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo City Mortuary. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwona akĩrĩ fresh. Na rĩrĩa gũkĩrĩkanaga akĩringwo nĩ ngari, borithi nĩcio ciamũtwarire kũrĩa mwena wa City Mortuary. Tondũ nĩwona angĩkorwo ũtoĩkaine ũgũtwarwo kũrĩa City Mortuary nĩgetha andũ a kwanyu magĩũke makiuge nĩma ũyũ nĩ mũndũ witũ nĩgetha mũthiĩ mũmũthike. Na mbica ĩyo ĩkarehe mawoni ngũrani ngũrani mũno makĩria. Akenya makeyũria ciũria nyingĩ mũno ya nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩkĩra Chira. Nĩ mũtino wa barabara kana nĩ rithathi? No harĩ na ciũria icio bado kwĩna andũ maugĩte atĩrĩrĩ, reke tũgĩeterere postmortem. Postmortem nĩ yagĩkirwo na yekwo result cioka rĩ, kwĩna andũ matanaiganĩra. Tondũ result ici ciraugaga Brian Chira hena organs icio cia mwĩrĩ citakorirwo cigĩ function wega na mũtino wa bara. Koguo rithathi rĩ mweherie. No Akenya makeyũria kĩũria makauga atĩrĩrĩ, nĩ ngari ĩrĩkũ ĩno ĩngĩringa mũndũ o mũtwe tu yage kũmũringa magũrũ? Kaĩ ngari ĩyo ĩngĩkorwo ĩraikarĩte na angle ĩhana atĩa? Kana mũndũ ũcio, ta rĩu rĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ bara ũgũkĩraga. Ũũ wakĩra bara ũguo, rĩu ndĩrakwĩra mawoni marĩa Akenya marakorwo makĩyũria. Atĩ nĩ bara ũrakĩra ũguo, ũthiĩte ũguo, ngari nĩ yoka ũguo, ngari ĩgũkũringa kũ? Ĩgũkũringa magũrũ ĩ, ĩgũkũringa mbaru ĩ, kana ĩgũkũringa kĩongo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩmwe Akenya mareyũria. Kĩũria kĩngĩ mareyũria rĩ, no kwĩna ũhotekeku wa atĩ ngari ĩno yaringire Chira ahutirio na side mirror kũgũrũ gũgĩũka gũkĩmũranga. Hena possibility ta ĩyo hihi? Amwe makauga ĩĩ no hakorwo hena possibility ta ĩyo, ta ngari no ũhutio na side mirror kĩongo, ũgwe thĩ, ngari yũke ĩkũgereire igũrũ na magũrũ ma thutha. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ. Angĩ nao rĩu arĩa rithathi marauga gũtirĩ hĩndĩ okorwo ngari nĩ kũranga yarangire mũtwe ĩngĩaũmondire ũguo flat, okorwo nĩ kũrangwo mũtwe, angĩkorwo nĩ kũgera igũrũ nĩ kũmonda ĩngĩamondire mũtwe ũcio, ũndũ mwĩrĩ ũcio ũngĩaga gũkũrĩkana ti ũcio nĩ mũndũ uma hau, na age gũkũrĩkana nĩ Chira auma hau. No thaa ici kĩrĩa kĩronekana nĩ ma sura nĩ njega, no haha ũguo, haha ũguo, haha ũguo ti hega. Na ritho, haha ũũ ritho na kĩongo ti hega ona hanini. Na mbica ĩyo ĩngĩ nayo ĩkoretwo Akenya makoretwo makĩyũria, he mbica icio citũmĩtwo rĩ, haha ũguo gĩthũri rĩ, ha Chira nĩ hatarũrange na hagatumwo. Na Akenya makauga ĩ kaĩ aragĩtumagwo na uthi cia ngũnia, ciũria ta icio tondũ marigi marĩa mekĩrĩtwo hau nĩ marigi manene mũno mũno makĩria. Marakorwo makĩyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ gĩatũma atumwo ũguo, hihi anga kĩ. No tũtathiĩte mũno kiumia gĩkĩ kana kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩgũkorwo ngĩkĩmũrehera mũndũ wanakĩruta mwĩrĩ, wanakĩruta wĩra kũrĩa mocarĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa gũgĩkoragwo gũgĩthiĩ kũu. Tume hau mbica ĩyo Akenya makorwo makĩyũria nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio atumwo ũguo. Na niĩ ngacoka ngerwo kwĩna nona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekagwo postmortem nĩ aratarũrirwo nĩgetha makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩrĩa kĩingĩ. Handũ hangĩ rĩu harĩa hagĩakanĩtie mwaki gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũno mũno rũrenda rũrũ rũgwĩtwo rũrenda rwa TikTok, nĩ harĩa kũroirwo mbica, na to mbica ika, kũroywo video ya Chira agĩthambio e kũrĩa mocarĩ. Kaũndũ kau nĩ kararakĩte Akenya na njĩra nene mũno mũno makĩria, hasa mũndũ ũrĩa ũratongoragia gũgĩteithia bamĩrĩ ya Chira ũyũ ũgwĩtwo Baba Tarisha. Nĩ anegenete mũno mũno makĩria na akoria nũ ũngĩruta wĩra ũcio. Ndĩmũcokia na thutha rĩrĩa twarĩ kũrĩa City Mortuary, niĩ ndarĩ kuo. He mathaa makinyire mathaa ma 5 ũkĩrĩkana gũtirĩ andũ mangĩthiĩ kuona mwĩrĩ, na mwĩrĩ wĩ kũu nĩ hĩndĩ ũracugurikĩrwo kana bamĩrĩ moka rĩ, tondũ nĩ gwakĩmenyekire nĩ wa Chira, na Chira nĩ mũndũ ũkĩrĩ na rĩtwa inene kũrĩa mwena wa TikTok. Nĩ twakĩeherire hau na tũgĩthiĩ. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, no warekondire video? Na video ĩyo mwĩroreri ndũka, nĩ njũĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũreyũria nĩkĩ ndĩrauga video ĩrĩkũ. He video ya Chira agĩthambio kũrĩa City Mortuary. Ta ũrĩa ũkĩũĩ mũndũ akĩhurũka nguo iria auma nacio nĩ cikĩrutagwo na agakĩigĩrwo gacuka na agakĩheo namba kũgũrũ-inĩ. Rĩu Chira rĩ, nguo nĩ akĩrutirwo, na arutwo nguo rĩ, gũthambio rĩ, gũthambio athambirio na brush ĩno ĩthambagia floor. Ũguo nĩguo Akenya marauga. Na makoria nĩkĩ gĩtũmi kĩa brush ya gũthambia floor, kana gĩburaci kĩu kĩnene matuĩke a kũmũthambia nginya na gũkũ thutha. Akenya nĩ arakaru mũno mũno makĩria, na makauga mũndũ ũrĩa warutire wĩra ũcio ona to mũndũ we wiki, ona nginyagia mocarĩ ĩrĩa yarutire wĩra ũcio nĩ ĩbatiĩ kuoerwo ikinya rĩa kuoya mbica ya mũndũ mũkuũ, ũkarekondi nginya agĩthambio, ũgacoka ũgekĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ mawatho marĩkũ makoragwo kuo mocarĩ? Mũndũ angĩkua rĩ, andũ arĩa mararuta wĩra kũrĩa mocarĩ rĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wa mũndũ mbica kana video na magacoka magaciĩkĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, onokorwo nĩ kuoya video rĩ, nĩ mabatiĩ kuoya video ya kĩimba gĩgĩthambio gĩtarĩ nguo na magaikia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwĩroreri, niĩ ngũgũtigĩra o hau, nawe no nyende gũkorwo ũkĩruta mawoni maku megiĩ gũthambania gũkũ gwa Chira, gũthambio gũkũ gwa Chira kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City Mortuary. Na nyingĩ rĩ, kũringana nawe rĩ, he mahĩtia ũrona ta mabatiĩ, he mahĩtia ũrona ta mekĩkire kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City Mortuary. He mahĩtia ũrona he bata mocarĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyũkirio ikinya rĩu rĩngĩ, nĩgetha matikanakorwo no korwo rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo makĩanĩka andũ gũkũ social media, no korwo gaka nĩ kamũtugo mamenyerete. Kũringana nawe rĩ, no wende moerwo ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho, kana ũngĩenda ũrĩa warutire wĩra ũcio we mwene oerwo ikinya, kana nĩ mocarĩ ĩyo yene yoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wagĩtuĩka wa gũtwĩrorera, tuĩka wa kũhihinya button yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũkĩrekereria video ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Mbica nĩ ndĩramenya no mwende gũciona, no kũringana na mawatho ma YouTube na mawatho ma media, ndibatiĩ gũkorwo ngĩposti mbica ta icio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tondũ ona niĩ rĩ, no ngĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho rĩa nĩkĩĩ gĩatũma ũposti mbica ici, nĩkĩĩ gĩatũma ũspread maũndũ maya. Reke tũkahingĩre hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.